Mwiro le na mudhikiriria wa channel yakwa uringika kunyitogeni na ngucokeri ngatho akoro no uthiete na mbere na kunyitanira na nie na kunyitirira channel eno na akoro we mugeni ngakunyitogeni ngikwira witikire go subscribe witikire ku like video sito na witikire go share na nigetha video ciothe ria tokoro tukigirira video cia onduire ugakora go kinyitanira na nie na ningwira go muthenya muthikiriria wona waigwa ruga mbiru ukamenya tikonge ni musi wa Kenyan diverse culture musi urobo taka kurunga kwenjera na guthomithania uboro wa kirira gito kia onduire akogo muthikiriria muthenya wa omuthi ngwire karibu sana video ini ino na ngwenda tuthome uboro wa ciondo cia mugikuyu mithemba ngurani ngurani na tumenye nginya ura cia buthikaga thiini wa wira wa mugikuyu na kogo ngwire tu nenda kunyita ugeni muthemba wa mbere wa ciondo cia mugikuyu wetagwo mbawa mbawa yari itororoketie ni ta kibethu kiria gitagwo gitumbi kia muhiriga ni kinene taki kainge giategaga iruga kana wira tondu nigigukua irio nyingi gutororokia ni ta kuga ni ta gukiririria gutoro ni kinene ni kyo kirero ni ta kibethu kana gikero ni kinene ni kyo kirero ni gutororokia ni gikiririria ni kinene ni kya bota gukua ki irio nyingi ucio ni muthemba wa mbere wa kiondo kia mugikuyu muthemba wa kere wetagwo nyamikwa nyamikwa yari nene gwi kiondo ona nyamikwa yari nene gwi kiondo ni kuneneha yari nene nyamikwa yabuthikaga ringi akoro ringi atumia yakuru ni macibuthiranga ringi rira mundu athi na kunguru mociarui agakorwo akienja nduma kana gukorwo ringi ni mugundeini wa mwene gukorwo akienja tango ase kana kugetha waru kana mbembe kiria giabuthikaga gwikira indo ti icio kana thiini wa mawira acio mothe ndakugwetera muthikiriria ni nyamikwa koguo ni twarikia kumenya nyamikwa wira uria abuthikaga muthemba wa gathatu wa ciondo cia mugikuyu ni kanyiri aha nako kabuthikaga riria mundu aguthie ndunyu ndunyu ringi mundu atangikorwa toi ni ta thoko ndunyu kabuthikaga riria mundu aguthie ndunyu kiondo nikio gitegaga njohi hindi ya ugurani koguo wira wa kanyiri waririra wa mundu athie uguranini nikio giategaga njohi koguo kuringana na urani ndiranyita ni gutuika kiondo giki kana muthemba uyu wa kiondo niguo kanyiri niguo akuaga ta njohi rira kurathio ugurani kwisiga no turanyitanira na ngurie tu witikire gu subscribe akorwo ndu subscribe ite mbere ya tuthiete na mbere na video na nigetha vindi yenge tugukorwo tugicokwa ba tondu kirira gitithiraga ni tukakorwo tunyitanire ni gukorwo vindi ciothe tugukorwo tukigirira video ito muthikiriria ugakoragwo wi notified kana ugakoragwo ukimenya riria twamigirira muthemba ucio ngi wa ciondo cia mugikuyu ni kiondo kienyewe kiondo kaingi kiari gia gutega ringi mutumia agithie ugeni kana uthoni na tondu mugikuyu ndari mukari na kuria atega mategaga kiondo tondu mugikuyu ni etikitie kundu kwothe athie na kiondo gitiagiriirwo ni gukorwo gicoka utheri ringi akorwo ni ta kuria ringi ta kumugeni nioka agutegera
kindu no kana gutegera na kiondo na kemu gikune tikiti ate ndwagiru ni gucokia kiondo kiu kindu gigitheri kogwo wategaga na kio kindu na nikio kiondo na umuthi muthikiriria ni twonaga thini wa ringi ta mobiki ringi ta mothoni mutumia kana muhiki uria arakibika ni akoragwo akibeo ringi ta kiondo kuonania de kana kuonio ta mutumia ni ubati gukorwo na kindu gya gukorwo kithina kiondo nyo kana ringi ya gukorwo ugikuwa indo ciaku ringi ta wathieta mugunda na nikio tuonaga kingi kingi atumia makibeo ciondo kwa guni twanyita ati kiondo yakoragwo ringi mutumia githiuthoni kana ringi ategero na kio kindu acokagia na kio wira wa kiondo wari ucio muthembo ucio ngi wa ciondo cia mugikuyu wari kaniniga kiondo niko kondo kondo nako nikari kaiganiire niga kumatha kumatha ringi mundu uria utaikoroi ni ta gwetha ta nyeni na magetha maingi ona mwana wa mundu mugo ndukuagwo na mundu uikagio kondo ona mithoko kana mirigo na mithaiga no kiondo kogwo muthikiriria kuringana na uria ndanyita ni ati kondo gakoragwo ga kumatha nyeni kana magetha maikorwo me maingi makuagwo na kondo kondo ni kare kanini ga kiondo na ringi na kana gukua mwana sorry ti mwana ni gukua mwana wa mundu mugo kana ringi indo iria cia mundu mugo cia buthagiro cia kuagwo na kondo itiakuagwo ni mundu ona mithoko kana mirigo na mithaiga ciothe ciekiragwo kondo-ini na muthemba ucio ngi wetagwo kagara kagara gaka ni kanini ga curagio njohero hindi ya mahanda kana gagakuithio twariki tukimathithio ni amanyina muthikiriria ni tuona kondo ni gaka gacuragio njohero avogwo njohero-ini ona mundu ungikorwo wiringi wina cucu waku mukuru kana ukorwo ringi nyina waku ni wana vau ugwo kavere ringi makibanda mboco na kana mbembe tigani ta riu ungikorwo wana vau ugwo kavere atumia ni makibanda macuragia kondo kao njohero ni ketha ringi wenja waikia mbembe kana mboco wathika ukithii irima-ini riu ringi wakoragwo ugika atia ukibuthia wira ukaruta mboco kana mbembe ciaku riria urabanda ningi ni twona vindi ya mabanda ni gakuithagio twariki twariki ni twariki kana tuiritu tukimathithio kana kuruto kumatha ni anyina na koguo muthikiriria wakwa ngwiciria kuringana na niä ngithomaga ona ngwiciria nä wathomera oho nä wanyita kaundu kama kana twiri na koguo ngukuria witikire gu subscribe witikire gu share akorwo ndwikite maundu macio na ngwira akorwo wi mugeni kuigwe wi karibu thiini wa channel itu ni twendete ageni na nigetha tuvote kuthii vamwe rugendo ruru tukithomaga undu-ire witu na njoke ngucokerie ngatho ni gwitikira kunyitanira na nie kumo vindi iria twambiririe video nginya thaa ici twarikia na ngwire thina wega na itigo na wega itingigiria tugacemania muthenya ucio ungi no ta uria tugamuthikiriria ni thayu nyumba itu.